ugeciria horokie muhecimiwa o uguo utethambite ni ndani ndikarokete gwithamba tondu wa riri ni wakiona no nginya ni tugithakaga kiria muthako wa kiria wa ni tukiria irio citu cia mwiri wakiari hello Mudami Nso arugua betha ndauga tiriri nze nawe wi tukiria irio ici citu cia mwiri ri mundu ni akiroka gwithamba ndagagitinde akenunga mutungo Hello? Hey, masiko nyuma niyo nani? Hello? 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 Okiwa mwetha matiga kunuga mutungo. Ngiuga ndigatinde nginuga mutungo riu hau ngiuma bafu ri niho ndekireire muhecimiwa ciana irathaka anja reke ithake ciana cia Ngai ugigikira muhecimiwa. Halo riu ri nimeigua horo acio riu nigukurekia kuguru babuni riu ni andekia he kamwana kari toro igue yuhoro Susu wa broti niwe waretire Uwe kigo ni athira wajenga ni athira tutago wajenga ni kamwana kauneko kaumire na kimuti Nire yako nire Wei igikate igikurekia riu kiria muheci Ngai orocio ni horo kaithe wa ndoka atirire no uratuigua ithe wanyu kae ni uratuigua tunegeli asa ndukarenge riu no cio urakwira urenge ni mutumia we hara njira atiri ati mwana ni ararira tigana nake ni agukira gutire mwana ungikua ni kurira ni mwana ndirakegucia no ndirongwo ni nyondo ija Ngai ndiri nja nyene horo ni horo maguteithia Kenya na rikorwo we ni utaraga nginya president wo ngikimutara maundu magima muno no ndimatare Ngai ni ndimatare riu no gwigikurekia ni gwikekia muthuri nake no bahati Ngai mahoya kaima muthuri wako indo ciake cingionirwo kando Halo Nishire ni gutiga wira mwaka uyu uthiku gitungata arwaru kara hatu thia rungu rwa metha nawe yo ni nugu mundu no wira oria githeri na mai neratahia na njagi ndwamu-ini no wira njagi gataha mai ndwamu-ini kahoria githeri na naigua ni igeraga ngero no eka tu aya mahoya no wega uria kuhura please ni turenda twarie na Ngai tuinuke